Nĩ atwarithia bodaboda taũni-inĩ ya Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu magĩtarĩria kĩeha kĩao kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa ciĩko cia ũhaguku wa ũgitĩri mwena ũcio. Makĩaria mena morũrũ maingĩ, atwarithia aya matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Henry Mũhunyu moigĩte gũkoretwo na wagagu amu kiumia kĩhĩtũku mũtwarithia ũmwe wa nduthi nĩ oragirwo nĩ mũndũ wetuĩte mũthii na nduthi yake ĩkĩiywo. Ona tukioya mikakati stage-inĩ citũ ku make sure atĩ nduthi iria iraingĩra cina logbook, ene nĩ tũramenya nĩa, then atongoretio nĩ tũbatiĩ gũkorwo na cikaro, na twanakorwo nacio tene, no kwa ihinda rĩa mĩaka 3-4 ĩthirĩte tũtikoretwo na cikaro cia kũmenya nduthi kana sector ĩno ĩrathiĩ atĩa na mbere. Cio maroka gũthoga andũ aya aitũ nduthi nĩo tũrenda kũmenya nĩa, na ũhoro ũcio ũninwo tũtigwĩtĩkĩra Gĩthũngũri rĩngĩ ũhoro ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere atĩ o hĩndĩ tuoka tũrathiĩ gũcangĩra mũndũ mbirũ, twĩrĩgĩte gũcangĩra ũngĩ 700,000 aringĩtwo ũguo agĩtunywo nduthi. Kũrũmĩrĩra gĩko kĩu nĩ mokĩrĩire honge cia ũgitĩri mwena ũcio makĩendekithia kambuni iria ikoretwo ikĩmenderia bikibiki ciao na njĩra ya ngombo ithuthurio magĩkũa nĩ iranyitanĩra na ekinaĩ. Moigĩte bikibiki iria ikoretwo ikĩiywo nĩ iria ene marĩhĩte ĩndĩ matanarĩkia thirĩ wao makahobanĩrio na ũrĩa wahonoka gĩkuũ agatigwo na nguraro njũru na bikibiki yake ĩgathiĩ. Nĩ tũrona twĩna ruo rũingĩ mũno tondũ harĩa tũtaramenya kana nĩ arĩa maratwenderia nduthi kana nĩ thirikari kana nĩ arĩa tũraikarania nao. Thĩna witũ nĩ ũcio tondũ gatuthi gaka no gathiĩ nĩ karũni gatigarĩte mĩeri 3 karĩkia rũni rĩ ũkaigua nĩ gathiĩ na mwene ũkaigua rĩngĩ nĩ ona thĩna. Koti thigari hatirĩ action cireka atĩa ciratĩki. Rĩu ĩyo nĩ nduthi ya gatano kwaga. Mwana ũcio nĩ gwĩcarĩria arecaragĩria ena famĩlĩ na ciana ciake. Rĩu thirikari tũrorerei ũhoro ũyũ. Nĩ ũndũ ũrĩa marakarĩtie mũno makiuga ona thengia wao kũhũra riboti honge-inĩ cia ũgitĩri gũtirĩ ikinya ona rĩmwe rĩtacũkĩtio, makiuga mararuta wĩra wao na guoya mũingĩ amu matiramenya gatagatĩ ka ekinaĩ na akuo a ma. Angĩkorwo thaa ĩmwe mũndũ nĩ egũkorwo akĩũragwo kana akĩhũrwo, rĩu ithuĩ tũgeretie kũpunguca mathaa, tau niĩ ta niĩ ndĩinũkaga thaa 5 thaa 6. No ũmũthĩ ũyũ niĩ ũngĩnjaria gũkũ 11 nĩ ngũrigwo nĩkĩ ndĩreka. Ndĩrenda ndume ĩkĩingĩra ngakorwo ndĩ nyũmba. Na rũcinĩ thaa 3 itakinyĩte ngore andũ makiuga mathiĩte kinya mĩgũnda. Ciana nĩcio ciratongoria mbere itũ gũgĩthiĩ thukuru. Mũingĩ nĩ ũnyitĩte atwarithia nduthi mbaru ũkĩenda honge cia ũgitĩri kũigĩrĩrĩka wĩra-inĩ wao nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri wa mũingĩ. Nĩ makaya mamũkĩrĩtwo nginyagia nĩ atongoria mwena ũyũ arĩa maugĩte matigwĩtĩkĩra gũkira rĩngĩ rĩrĩa mũingĩ ũrathiĩ na mbere na kũnyamario na makĩria mbeũ njĩthĩ arĩa marecarĩria ũboco wao wa o mũthenya. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kinuthia.